Ministers, andĩki a karu na andĩki a tabarĩri kana CAS ũndũ ũmwe na mũnene wa watho marĩ na thikũ 11 kũhurũka wĩra thutha wa gwathwo meke ũguo nĩ President Uhuru Kenyatta, ũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua amathĩte kuoya rũtha rũrũ kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ nginya tarĩki 28 mweri ũyũ. Kũhĩtũkĩra irũa rĩu na rĩrĩa rĩandĩkirwo tarĩki 12 mweri ũyũ na gũtũmwo kũrĩ ministers othe, andĩki a karu, CAS ũndũ ũmwe na mũnene wa watho, othe ayo na kũrĩ ũguo nĩ marĩbataranagia kũramata mawĩra mao ma gĩthirikari ũndũ ũmwe na gwĩkinyia magongona mothe ma president rĩrĩa mabatarania. So essentially it's a recess, but it is a working recess. And it is very clear that we should go to the field, engage the masses, preach the gospel of the government, and listen to the people in a view ya gwĩka ũrĩa marenda na mathĩna marĩa maragerera. Hĩndĩ ya rũtha rũrũ, ona kũrĩ ũguo, maabitha aya nĩ mahetwo rũtha gũthiĩ na mbere na motungata matiganĩte arĩ hamwe na mĩcemanio yao kiumia ĩrĩa ĩtabanagio nĩ kamĩtĩ ya minista ĩgiĩ ũthii wa na mbere, ũndũ ũmwe na gũkorwo no macokererie thabarĩ ciao makaunti-inĩ kũnyabara tabarĩra cia ũthii wa na mbere thutha wa mũkana ũrĩa merĩga gwĩkĩrĩrwo kweherio nĩ President Kenyatta. Mĩaka 2 mĩhĩtũku, President nĩ athire ndundu yake ya minista gũthiĩ rũtha o ta rũrũ hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas. Gũkũ gũkĩrĩkana ũndũ ũyũ waya gũkorwo arĩ mweke wa President Kenyatta gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo ũteanĩirio nĩ mwandĩki mũtabarĩri wa gĩthomo Zack Kinuthia. Aruti a wĩra a thirikari aya me level cia igũrũ, na nĩo ma CS na ithuĩ na PSs rĩ, nĩ gũthiĩ macinani, tume obici, tũthiĩ tũkanyabare tabarĩra ciothe cia thirikari iria cirakwo, iria irathiĩ na mbere. President Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa mbere na ndundu ya minista tarĩki 3 mweri tũrorete, wona macokereria kuma rũtha rũrũ rwa thikũ 11. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.